Na mugambo umwe riu abunge ya marenda mubunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri gũcũnga mũhera na oho kũhe gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri kũrĩa mateyanĩirio mĩario yake ya wagi wa ũthii wa nambere makiuga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati gĩkoretwo gĩkĩgunĩka na kĩgĩna kĩnene kĩa ũthii wa nambere wa ũkũria wa matũra. President rĩrĩa aragia Mombatha ena matũkũya maingĩ mũno hatirĩ handũ agwetire ati Kimani wa Ngũnjiri ni mũcenji. Kimani okerire muthenya ũyũ ũngĩ ena t-shirt andĩkĩte we mwenyewe Kimani wa Ngũnjiri ni mũcenji. Endaga gwĩtwo kĩ? Agĩkorwo we ti mũcenji, agĩkorwo we ekwĩta mũcenji, ekwenda tũmwĩte mũngwana ithuĩ. Maũndũ mau Kimani Ngũnjiri akoretwo agĩka ma kũnyũrũria president na kũmũruma na kũmwagira gĩtĩo matirari present mawoni kana stand ya andũ a Bahati constituency. Mau nĩ maũndũ make kĩũmbe. Riu ni marutite mukana kuri mũmbunge ũyũ makiuga ni megũtabania mĩhang'o ya kũmũruta mbunge-inĩ. Na ithuĩ tũraikaria Bahati nĩ tũĩ wega watho nĩ ũtũhete gwĩtia mũmbunge witũ aremwo nĩ wĩra. Na tondũ Kimani wa Ngũnjiri aremetwo nĩ wĩra wake nĩ gũthiũrũrũka atakũmenya kũrĩa arorete na maũndũ marĩa arauga, nĩ tũkũrogota signature cia kũmwĩtia kuma mbunge nĩgetha ehere mbunge-inĩ ĩyo tondũ nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa twamũtũmire, na no nginya tũrogote signature cia kũmũruta. Ithuĩ nĩ tũreganĩte na maũndũ ma Kimani wa Ngũnjiri na tũrenda thayũ thĩinĩ wa Rift Valley, na to Rift Valley ika tũrenda thayũ thĩinĩ wa Kenya. Kimani Ngũnjiri akorwo nĩ ũremetwo nĩ kũruta wĩra na President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa ithuĩ nĩwe tũĩ nĩ president witũ na mũtongoria witũ twĩta rũrĩrĩ, resign o na ihenya, wĩtie gĩthurano kĩa na ihenya, tũcoke gĩthurano tũthure mũndũ ũrĩa mekũhota kũruta wĩra na president witũ. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ Kimani wa Ngũnjiri nĩ atabanirie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Naikuru akĩregana na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ya gũkũmithia arĩa marokĩrĩra mũrutĩre wake wa wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.